mbere na ndeto ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na andũ 18 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naikuru thutha wa kũgurara mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratabanĩirio mwena ũcio. Oho andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia rithathi marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Robert Maina nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire taũni-inĩ ya Naikuru kahinda-inĩ gaka. Nĩ ngatho mwĩroreri na mwena wa studio gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 na kũrĩa mocarĩ ũrĩa ũrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩkuo andũ erĩ arĩa marahũrirwo njirũngi mũthenya wa ira mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũranyitithirio thing'a nĩ mbeũ njĩthĩ mahurũkĩtio thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia rithathi iria marahũrirwo nĩ maabithaa a borithi thĩinĩ thutha wa mũingĩ ũrĩa ũrarũrũnganaga gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi wa gũkũ mũciĩ wa Naikuru. No ĩndĩ nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ andũ ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kana makĩria mũciĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru nĩo marakorirwo makĩgurara kumana na njirũngi, na amwe ao 14 marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nakuru level 5 gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na arĩa angĩ marĩ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe wa Mercy Mission o gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru marĩ na nguraro itiganĩte. No ĩndĩ ũmwe wao arĩ wodi-inĩ ya ICU kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thutha wake kũgurario na njĩra nene nĩ njirũngi kuma kũrĩ maabithaa a borithi. No ĩndĩ nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ maabithaa a borithi nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria kũhũra mũrĩongo gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru gũtigĩrĩra arũrũngani a mũthenya wa ira matinakorwo makĩhũndũka gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, kuona kuma na kĩguoya gĩthaa-inĩ kĩa rũcinĩ kĩa arũrũngani kuma na nyanake igũkĩhuhaga biringi haha na harĩa. No ĩndĩ maabithaa a borithi makorwo makĩingĩra na njĩra nene gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, na kuo thingira-inĩ wa iregi maabithaa a rũhonge rwa mbirarũ nĩo KDF makorwo makĩgitĩra thingira wa iregi wa mũciĩ ũyũ wa Naikuru na njĩra nene. Gũkũ nao maabithaa a rũhonge rwa GSU nao makorwo magĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wothe ũrahĩtũka kana kũregarega harĩa kĩhingo-inĩ gĩa thingira wa iregi, kuona hau nĩho hararĩ gatũrũ ka ũhoro hwaĩ-inĩ wa ira na karacũngĩrĩria andũ makĩria andũ acio 20 gũkorwo makĩhũrwo njirũngi. Na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ family cia arĩa marakorirwo makĩgurara nĩ irĩkĩtie kũingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa casualty kũrĩa arwaru makoragwo makĩingĩra, na arĩa angĩ nao magĩingĩraga thĩinĩ wa wodi ici kũrora arwaru ao. No nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV ndanahĩtũkwo nĩ ndeto ona gaturumo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Na koguo ũtakorwo na kĩũria mwena wa studio ũguo nĩguo gũkĩhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengi mũno Robert, ona gũtirĩ na kĩũria nĩ watũcorera mbica ũrĩa kwagĩrĩire.